Kĩũria kĩa nũ kũinũkia ũhotani wa rigi ya mũthako wa gonya Kenya Cup kĩmera gĩkĩ kĩratuithanio ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kakamega Showground rĩrĩa nyitĩrĩri namba ĩmwe Kabras Sugar na nyitĩrĩri namba igĩrĩ hambatano-inĩ ici KCB maracemania ikereka-inĩ rĩa finals. Kabras Sugar nĩo maranyita ũgeni KCB kĩharo-inĩ gĩkĩ ikĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere finals cia hambatano ici gũtabanĩrio nja wa mũciĩ wa Nairobi na rĩgũkorwo rĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio Kabras Sugar na KCB gũcemania ikereka-inĩ rĩrĩ. KCB makunĩkire Kabras Sugar na ũhotani wa points 27 gwa points 3 kĩmera kĩa mwaka wa 2014 2015 kĩmera kĩa mwaka wa 2016 2017 makĩrũmia ũhotani na points 36 rĩrĩa imwana cia Kabras ciahũndũkire na points 8. Igeria rĩa Kabras kũrĩkia finals na kũinũkia ũhotani rĩgĩkububanio oro rĩngĩ nĩ KCB mwaka wa 2017 2018 makĩhũndũka na points 29 gwa points 24. Was denied the other time, but Kabras mahotanire ngucanio ici rĩa mũthia mwaka wa 2015 2016 hĩndĩ ĩyo makĩng'ethanĩra na Impala makiumĩra kĩharo na ũhotani wa points 22 gwa points 5 ona thengia wa gũkorwo makumuthũrĩtwo nĩ KCB na points 40 gwa points 15 ikereka-inĩ rĩa regular. Kuma kĩmera kĩa mwaka wa 2014 2015 Kabras na iria KCB makoretwo macemanĩtie maita 9 ũhotani ũkĩgwa moko-inĩ ma KCB ihinda rĩrĩ rĩothe. Rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ imwana cia Kabras Sugar kuona kana nĩ megũtoria KCB rĩrĩ nao KCB maroneka kũmatia icoka nĩguo gũtigĩrĩra ngumo yao ya ũtorania nĩ yehanda ona makĩria. Kabras Sugar maraingĩrire ikereka rĩa finals thutha wa gũtoria Mwamba thĩinĩ wa semi-finals wikendi hĩtũku na points 33 gwa points 11 rĩrĩ KCB maragathĩkire Kenya Harlequins na point 46 gwa points 12. Kĩama kĩa anyabari a mũthako wa gonya gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Rugby Referees Association nĩ gĩcagũrĩte Moses Ndung'u arĩ refari ũrĩa ũgũkorwo akĩnyabara hambatano ĩno agĩteithĩrĩrio nĩ nyabara Constant Camp na Godwin Karuga. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũgarĩko wa mathako rĩakwa nĩ Six Pack Juma wa Kariuki.